Hetu tumia twahinyithirie nyondo na ona rita riri ni kuri tukwihinyithia niguo ona tumwe ni twanjitie kuhinywo niguo nyondo ringia ni kinua ni athire ni oragire andu ene ikire atia ni caririo onire thina riu ndona tahanaga mundu ucio kugwetete ngaruia Ondo ende akanyaririka kiumia ndari mukuru wa Nyagathanga ni ndironire ga video ko gagitrendi muno na urokirirwo na njira nene muno rurajukirira ka ngoma gwaku tari akiriwe taru njuri atiriri do you advocate ga taru uhoro wigie kuhikia tatumia ri ni muno muno no hikani Nindakonyita ugeni mwiroreri wakwa karibu sana maritwa makwa njitagwo Simon K na ngwiraga ukeigua wi haria hagirire karibu sana thini wa studio citu itanathie muno na itana introduce mugeni wakwa ni ngwenda gukuririkania ikorwo we wi hau na wi muciari wi mwanake wi muiritu na no wende gutu join guku thukuru ino itu at Skymo Creative Training Institute na maundu ta film and media production journalism, maundu ma ICT, that is cyber security, programming, ethical hacking, web design and development, twina momo the graphic design, professional videography and photography, electric and electronic engineering. No korwo ugituhurira kugerera thimu na beno ya thimu 0724333313 and this is a registered school na we activate accredited no wega kuga goguo nigetha mukamenyaga tutire kondu ucio ati twihithite na undu ungi wa bata muno ni ngwiraga ungirehe mwana waku thiini wa thukuru ino nitukoragwo tukimurora na njira njega muno na toria mukiwe kuma riria twambiririe platform ino foundation itu ni ya Ungai. It is a Christian based foundation uguo ona ngikorwo hihi ni aragithia kana tumithire twega nitugeragia kumariria na tugakigeria kumatara na kuma-advise. So mwikaribu sana, namba itu ya thimu ni 0724333313 kana 0113504043. Twi Ruiru handu hetagwo Ujei. No ngigituhuriana na mbeyo direction ciothe ni ukuheo. Karibu sana, ni ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi thiini wa tafarire ino itu kana platform ino itu at Simon K official. Na ngwiraga angikorwo ndo subscribe ite kindly ni gukwihoya haha itekera go subscribe nigetha ugakoragwo wi updated ati video oyo the da upload ni uri koragwo wi notified. Undu ucio ngi no unumirire platform ini ciakwa ciothe Facebook, YouTube and TikTok at Simon K. Uguo niguo nditaga muthenya wa umuthi ndina the one and only the man to watch, the man who killed a dead lion with a broken spear. A guy who can dismantle your dental formula. None other than Man Kush. Yes. Jina kubwa hiyo. Wagwan selector. Hey. How are you doing? Hakuna mawitete. Hakuna. Atejua cia mburi ni hia. Ugo ria menyete Gikuyu kuma twatigana. Riko hana atia? Ni ndiri okuo. Na ngagicokeria Ngai ngatho. No ande kihinda kinene. Ti kwenda. Na niyo nawe ndukiri muoneki. Ikawa huta. Ti kuhuta. Tinaga stress. Ciake? My brother nĩ araguthirwo nĩ ngari. What? Araguthirwo nĩ lori haria Mwendandu. Haria Magumu. Okay. Na rau nĩ kaguoko. Oi. Ndiramutwara thibitarĩ engineer. Okay. Wa Ng'othi. Uwe na cuma. Pole. Na niĩ ngĩinũka niĩ ndio ndarĩire ke. Reke ngĩe na food poisoning. Ndakoma. Hĩndĩ ĩyo? Ndakoma twara ithuerĩ thibitarĩ niĩ na my brother. No niĩ ndirakena kũu ndirakena Nairobi. Yaringa wiki. What? Ni food poisoning ketharĩ njũru. Yukaga ũru No Ngai nĩ akĩndeithĩtie. Na nĩkĩ na ndũrĩ mũrĩania we? Nĩ ndarũmire kanyamũ gatarĩ kega handũ. Na ngĩigua kanyamũ kau ndarũma rĩ. Nĩ gaikia kahera.
kaunti ingĩkenda hakuhĩ nani. Rĩu na ndira hau ndikarĩa rĩngĩ. Nĩ ũru mũno. Maire kanyama kena kahera. Gũthũkĩra na kanyama gagathira nda. Gagathira nda. Nĩkarangaga. Karĩaga mbeca. Na rĩu rĩ, ũhoro wĩgiĩ brother yaku rĩu twĩ ta arata tũngĩgũ-support atĩa tondũ rĩu niĩ ndũrakĩnjĩra. Rĩu rĩ maũndũ mamwe Simon ũngĩrora one o mũndũ ena thĩna wake. Ndakwĩra. Rĩu ũgĩtuĩka thĩna harĩ thĩna wa mũndũ ũngĩ rĩ. Githĩ nduona. Wambie kũigĩrĩra mũndũ mathĩna. Rĩu nduona rĩngĩ mũndũ akiraga akeyũmia. Na tondũ ndikĩyagĩtie atĩ mũno rĩ. Nĩguo. Rĩu gona ndige kũmũhinyĩrĩria. Nĩguo. Rĩu tawe rĩu ũka gwĩra ũhe kĩndũ rĩ. Takũhoya ngi thakame. Na nĩ hĩndĩ ciana ũratokia rĩndĩ twanyamwanga na nĩ tũrekerwo ndaipa rĩ. Ta imagine. Rĩu njoke mũthuri ta niĩ. Na ithuĩ tũtiĩkĩraga nginya cia thĩinĩ nĩ ciagire bata. Wambie kũnjĩtĩirie ingĩagũra nacio ndaipa. Hau no ũreciririe ta mũthuri. Ya. Nĩ cirĩrie ta mũthuri. Ndahũrana na maica macio. Na ndarĩkia. Nĩguo. Rĩrĩa ũnjĩthire njũke rĩ. Nyuma toro. Nĩ njiguire. Wanjĩta rĩ. Na wacoka toro o rĩngĩ. Wanjĩta rĩ. Anga gatoro gatigũchikĩte. Ndakoma ithaa rĩngĩ rĩmwe. Ndauga atĩrĩrĩ. Kaĩ niĩ ngarigia thĩ. Rĩu ũkĩhũrĩra ciuma thaa thita. Ndokĩra nyingĩrĩte, ndokĩra ndarũga mbabu. Ndeitĩrĩria maĩ. Nĩguo. Oĩ ndehaka thabuni rita rĩmwe. Niĩ kaĩ ndathera. Mũndũrũme ndati, mũndũrũme ona gwĩtuĩkaga aingĩraga maĩ-inĩ akeribariba ta ngui. Mũndũrũme ona nĩ hunyo. Gũtinda wĩthambanĩtie. Rĩu ũrenda kuuga atĩa? Rĩu rĩ. Niĩ tũmaũndũ tũtarangenia. Tũrĩkũ? Tũrorete kĩmera kĩa siasa. Ona nĩ kĩambĩrĩirie by the way. Na kũrĩ andũ meyagithirie gĩtĩo na siasa ici. Na hatirĩ kĩndũ kĩnene marateithĩka nakĩo. Na ona ndarĩ gĩtĩ akona. Na tiga ũguo. Na egũtiga haka rĩtwa rĩake Ndoro. Nguongerere mbũgũ ĩngĩ. Njongerera. Ona ũrĩa ara-support athurwo rĩ, ndarĩ hĩndĩ ndangĩmũririkana. Rĩkana rĩ. Ndangĩmũririkana. Coke rĩu rĩ. Kĩrĩ kamũthuri medium ĩ. Kana kairĩtu medium ĩ. Na wende gũthũkia future yaku. Wĩyagithie gĩtĩo harĩa tondũ he kĩndũ twĩtaga ũgima. Nĩguo. Andũ aitũ nĩ mendaga kuona mũndũ wĩna ũgima. No harĩa andũ angĩ maninĩte ũgima thimũ-inĩ ici. Agakorwo ahana tũtumia twĩho twahihinyĩtwo nyondo nginya ikagwa. Tũrĩa gũthomagĩra mandĩko. Tũtumia. Hau ndirĩ ndathoma. He tũtumia twehinyithirie nyondo. Na ona rita rĩrĩ rĩ. Nĩ kũrĩ tũkwĩhihinyithia. Nĩguo. Ona tũmwe nĩ twanjĩtie kũhihinywo. Nĩguo. Nyondo. No ngũria atĩrĩrĩ Bishop. Njũria. Twaria ũhoro wa rũrĩrĩ o hanini. We ũngĩigua rũrĩrĩ rũrĩa wĩ waruo rũrathiĩ mwena ũyũ rĩ. Ũkĩgera mwena ũyũ nĩ ũrona handũ hau ta haha. Kaĩ tangĩkĩgera na ngire. Nokire. Kaĩ rĩrĩa ndathiĩ kũmĩa inyuothe mũmenyaga ndathiĩ kũmĩa. Tũtimenyaga. Ũguo kaba kũgera nokire. Ndũgere nokire. Woe kĩrĩa ũroya nokire. Ũrĩe kĩrĩa ũrarĩa nokire. Nĩ tondũ kũrĩa no mwaka tũrĩe. Andũ amwe onanga nĩo makwĩrehithĩria mbara. Thĩna gĩko. Tondũ nĩ ndĩrona tũgĩkinya kahinda keho rĩ. He kũndũ andũ matarĩ thiaga. Kwĩrehithĩria mbara. Tathomera Isaia 23 kwanjĩria mwari wa mbere. Maigue tũtumia tũu ũrĩa tweĩkire na andũ aingĩ nĩguo maigwĩkwo nĩ siasa. Ezekiel 23 kwambĩrĩria ĩmwe. Thoma. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra o rĩngĩ. Ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, kwĩ hĩndĩ kwarĩ andũ anja erĩ. Andũ anja erĩ. Airĩtu a nyina ũmwe. Na kwanja marĩ sisters. Nĩguo. Nao makĩhũrĩra maraya Misiri. Makĩhũrĩra maraya Misiri. Nĩ kũhũra maraya nĩkĩ? Nĩ kwaria maũndũ na gwĩka maũndũ matarĩ na mũrũgamo wa mũndũ. Okay. Ndũrĩ na gĩtĩo kĩa ũrĩa ũraria. Nao mahũrĩra maraya rĩrĩa marĩ ethĩ. Kwanja rĩrĩa nĩ wĩthĩ-inĩ wao. Nakuo nĩkuo mahihinyĩirwo nyondo ciao. Makihinywo nyondo tondũ reke ngwĩre. Arũme nĩ tũrĩ kĩheo gĩa kũhihinya nyondo. Haya ti kũhihinya rĩu.
Kiu akire gift tukuma kwe Ngai. Praise the Lord. Uguo ni kuhinya kwa kiria. Eni. Ayai. Mainyu kumondo nyondo. Nyondo ikamoto. Uria riu amwe maremotithia nyondo cia ndui nyondo. Nyondo hairenda gukuonia atiriri ugima waku. Ukawagira gitio. Ugima waku ukawagira gitio ukawanikira cukura. Na to indo itekire cio na nyondo njeruri na we nĩ thambaga na itie thambaga ri riu i nyondo iguru cigathaka nacio o nginya igeka atia tathoma haya na kuu nĩ kuo nyondo ciao cia tandukĩirwo gũtandukwo magĩthirwo nĩ ũirĩtu wao nĩ gũtandukwo nĩkĩ nĩ ũrona mũndũ tiga tikũhũra gũtanduka nĩ ũrona mũndũ ũrahũrĩra nguo rũĩ uria nyita kahurithia ihiga kuu nikuo gutanduka au atakiri na thona gatire ewe njire andu aitu uguo niguo ciekirwo njire andu aitu mugutandukwo ni siasa tondu siasa ndiri na tha nawe na andu angi mareka uguo magiciria ni marenda matirende mareciria tirenda gutrade ka mundu aturendaga uguo Ngaru ya Junior ni ndiagweta kugweta ni ndagweta ni ndikwenda kugweta tondu onake ni arandakaririe kuigua ati nginya ni mundu wakwa Andresi Gachagua riu ni makiruire ni maigananire ai no wega kuroraga maundu mamwe ati ni we thie we tutigithio nawe ni reke ngwire Bishop ni ndi muture tha ici na ni ndiendaga kuga ati kana ndi one term kana two term no riu he maundu ndirarora marekeka thiini wa bururi uyu ukarigwo mundu umwe akiaria miario imwe ni kuguruka kaniki kwaria ma kana we nduonete maundu uria makoretwo no utarakaya thiini wa bururi uyu no na ndakira ukiaria oro ucio gwenda gukwira atiriri wakira niki gutire kindu kiuruta kuonja hakiri ma ni ma ona akoraga mundu hakiri ciake ni nyonju mundu ucio na nikaba wonje hakiri wina indo ukira utari gukira wonje hakiri nginya boxa ina marima urathi ukoheo cia kuria hindi iyo ego karugia kinua guku ikanona ndi muturi ona ni Bishop riu ri ndiraigua hari ungure uracorete nyondo tariu tanjira maundu ta macio ugacora nyondo no gacoka ugathie haria bara ihire no kario no acio coreire nigetha maigirire yangi tondu propaganda nicio cigikoragwo ikiruta wira andu mutithie kahora Bishop au ni gwendo address wega kai no thi endaga kimbu kihitukaga Thika road na gitikinywo ni ngari kahora tondu githie go kahora ero igwa he ungiracinirwo ngari ya Githurai why okuripuka kinuma handu ukire kandu okire eno nie ngithie he two term ri njikaga two term nima ndathie one time akoiga one term no ndungithie he two term waini ugakinya Ngai nuka kwa nyina wa weru utari muhutia handu utari muhutia handu tondu nuona haria hathuranagirwo niguo karebe-ini mundu akoragwo wika nima na hakoragwo hakithwo tukotoni niguo riu nie turaruira nawe kekurana ni yako no ndungithia ati kundu kwina andu atuta matari wendagia kumonia ni ndi wa one term ni waigua ukurwo na magutine no makurie wahia ona uria ndirona ni riri na ndigukiuga uguo ndina uru anga he handu ha gukinya ukorage mundu arahitwo ta nyoka ingirite nyumba waria maundu mamwe no umenye gutiri mwena utakiri na andu ao tondu ona mwena nie ta uhunjagia uhoro wa Ngai niguo mwena wa Ngai ni uri andu na kuri makihunjagia uhoro wa Saitani na mwena wa Saitani no uri andu very true na ti ati matiramenya mekuo nima we nduri na hinya wa kugarura mundu by the way nigetha mundu ahonoke no murehaga hari Ngai no murehaga ni Ngai ugucagia mundu hari Jesu nima nigetha Jesu akamuhonokia very true tutionokaga oro uguo ati from the blue no uguo ungiona mundu ahonokete ungiona mundu ahonokete hena guoko kwa Ngai ni undu wa gukuiguira tha na ni undu wa kuona ugima uria ukoragwo naguo na no akuhuthire gukinyira andu ake niguo simple na no Ngai ndari kindu atangihuthirwo na hindi ega kuhuthira bunda na ega kinyia ndumiriri
niguo Ngai ndahotagwo niguo na niĩ harĩ ũndũ itekaga niĩ na gĩkorwo kĩruma Ngai niĩ ndingĩaria niĩ ndimwaragĩrĩria niĩ mũrũi wa mbara ũrathiĩ kweheria mũrũi wa mbara ũtarĩ hakiri we ndũkire no inũke na nĩ kũrĩ ũkoraga mũndũ athũkĩte athũka kĩ baithe na niĩ hekanda twambicanaga nayo mũno kanjĩra gũtirĩ Ngai no ndacokire ngĩona nĩ ndarĩ na ũrimũ ĩni rĩu nĩwona mĩaka itũ as you grow you mature niguo and as you grow priority changes very true nona tarĩu mĩaka yakwa ndirĩ mũndũ wa kũhũrĩrwo thimũ nĩ kairĩtu wa kanjĩre ni buy a credo to chat to chat rani no ũngĩ chat gatia gĩthi mũno rĩu mĩaka nĩ mĩthiru did buy a bundles na niĩ ndirĩ wa gũtinda ngĩrwo atĩrĩrĩ mbona hukunipigia jana I was just waiting for your call mbona haunimiss niĩ ũndore ũcio niĩ rĩu nĩ ngirĩtie mĩaka niĩ mĩaka nĩ yarĩrĩ renda tũgũthane ndũgĩũke na speed na niĩ njũke na speed citukũrane mũndũ acoke uma hau athiĩ ngaraci Niko tidak tiuga ile ngirire ndi bodo wako ati Kenya be ndutie DT te bona una ni brutic una ni gretic na una ni blue tick ni brutic na wes kuongea ni ndi no limuzi ndaki ugicokia atia kiu no ucokie njira mundu ni mando buzire gujaragia ka hotero he kindu kimwe bururi wito wa Kenya na especially agikuyu aitu aingi maraikia kiara ugima niguo ugima na wajagia meciria-ini niguo ni maraute ni maraweheria atari gikeno giakwa ni ukiona thina na wi mugikuyu mwenzangu imagine ma ni wiru kana ni kuhuta ti uiru ni urimu hothera kiugo kimwe tu direct ni urimu ingikenerera ki downfall yaku ndigagigukire ndũgangĩreka he andũ tũgũcindanaga tũthiĩ kĩrĩ macindano rĩu andũ mao nĩguo andũ mekaga niĩ ndicindanaga na no nyende andũ aitũ othe walk at your own pace nĩguo tiga gũcindana na mũndũ ĩnĩ ũyũ ũndũ ũmwe ũngiumĩra ũmũthĩ ũthi redio-inĩ ĩmwe kana social media uge nĩ wenda kuongerera atumia na wĩna interview na ĩgakorwo gũkũ gwaku nĩguo ngĩmenya andũ nĩ moĩ gũkũ nĩ gũka matokaga nĩ ma ona ndũngĩmerĩra mere ndĩ na interview ndĩrenda atumia anana thikĩrĩria wakwa ngorwo ndĩ na kenda no mũhaka mũhĩtũke interview rĩu ndũĩ interview rĩu ũkũmĩkĩra haha thĩiniĩ rĩu no maikare haha nja hagĩkorwo haihũire haha atumia matakĩ na thĩna wa gũkoya mũtumia wa 10 bora nĩ ararĩa arakanyua kũmarutĩra kũ kamagũrũkaga nĩyotete ũrĩa ndĩ na atumia takengwĩre ndũkanatuĩke mũtumia wa kerĩ wa mũndũ wĩ wa gũkomborerwo nyũmba no ũrĩa ũngĩ nĩ gwakĩrwo nĩ no wakũhũthĩra thiĩte gathabarĩ nĩ ũru mũno gũtuĩka mũmaraya mũhiku atĩ ũrarora mũndũrũme tu ũkĩrĩa ũkũmũruta no ndũrĩ na kĩndũ ũyũ ũramuongerera akuonganĩrĩra nao kaĩ rĩu ũcio nĩwe mũtumia nona mũtumia waku nĩ wa gũkuongerera na reke ngwĩre ũngĩũria mũndũ bata wa mũtumia nĩ ũrĩkũ thiĩ ũrie mũthuri ũkuĩrĩirwo nĩ mũtumia nĩma ũcio nĩwe ũngĩkũhe value ya mũtumia kana value ya mũthuri ũrĩa mũtumia ũkuĩrĩirwo cio nĩo magĩkũhe value no rĩu aya twĩ muoyo rĩ mũndũ arona tarĩ usual it's a must I be there nĩguo you can do nothing without me who nĩguo rĩu na nyina atarakĩmenya ndĩ gũkũ gwaku ndoĩ ona korwo nĩ handũ hangĩ gũkerũraga rĩ ingĩkĩhorerete o ũguo no arĩ ona hwaĩ-inĩ nĩkĩ ike arona ngũgĩkĩra video nĩ rĩu we ĩno ndegũkĩona rĩu nyuma wĩra nĩguo ĩkorwo nĩ waganu ndĩ
ndangimenya riu gikire nie tondu njikarite haha ri no umire rucini thinacara ri ni kwaritoha njui eko tuturagio micie itu ni kwenda Ngai na kwihokana no ti kurorana hakorona kwanza na ni stress no ti kurorana none tutumia tu twetuire ucio mundu ucio wagweta hau twatandukirwo nyondo ndiye ndauga ati ni handu ciigirwo cikihija twatandukirwo nyondo kinya tugiitirwo ni uiritu watu oye ino siasa ya 2027 ri iri andu ikuninira dignity and integrity no already ni ikite uguo nona taru nie kuri andu amwe itangenda gwitanio nao nima yeah taru ona he hindi ndugire atiriri hindi yo kurari na nie ndirakenda kurota mundu muno no ndikiri na thina mundu ngania ri ni athiagere hana thaa ici ni ukugiririo na guthuke muno riu na ndirarigwo atiriri tondu ni gwikoragwo na campaign imwe ikahurirwo ku Bishop tanjira mutumia wari karodai na inagira ihugo ihugo ni ritu ihugo ri ni mwena-ini koranagio wainira ihugo atia ta muka wi kironda ito ndarenda guthi haria dancing Friday ndagikinya haria ni ukwenda gutobora 2027 niguo tainira ihugo mwena-ini uguo ogeka uguo oria ruoka na ni no nyende kuga atiri Bishop mangikorwo ni uramenya wi famous na wi celeb Ngai akurathimite na karitwa no guo Bishop arauga ikaroko tiga kinua ikaroko manua mau makurehe thina o Ngai ucio uyu kwambatania ri ni uyu gucucana niguo na ngwire atiriri na ndana guthomera handu hara no guthomera riki niguo Ayubu 20 mwari wa 6 ona mwiyambarario waku ngikinya kirima-ini na kiongo giaku kihutie matu nduri hindi utagatoma ta mai maku niguo aria makuwe makoragia wageire ku believe you me niguo na to ni ramenya ugu na ni handike ri ni thina uriku ngi wi naguo wa guthie gwitwara iguru niguo na uga ni mwari na uhuru so ni araguthaithaga atiaga guthaitha wiki atia rogame oye riu muthuri ucio na riu muthuri ucio akino wako na ndari maundu mai horereirie uguo nena indo augire we wira wake ni kwirorera TV imagine atiri wa guthaitha atiriu akiathai ukarugama tu ukera andu ndangitindanira nawe gacoke hara uko praise the Lord praise the Lord kaya andu matekuona thina ni kwiyagithia gitio taru nona gube hubete niguo ono ngiumira ha he gitio ngiheo niguo ni undu oguo hana na wongererwo kingi andu realize you are a family man okay no coka wongererwo kingi kinene muno ungihuthira matu gukira kanua okay no coke wongererwo kingi kinene muno mangimenya wina mbeca riu ndu itiaragia niguo na itianagirira uri wakora bengi one mukinu rwimbo rwa Samido ora ndire ndagwe kwina kiria kana rwa Jose Gatutura ndaigua tiri citiendete inegene mwanake mbeca itiendete inegene niguo aca na wacigia ri kira niguo reke andu maigage ni uri no we ndukanarugame uge ni uri niguo tondu uru wacio cingimenya ni uracicuka Biblia yuga ni ire mathagu cikoragwo na discipline ile gutie kindu ge discipline ta mbeca ni ire mathagu na nuona by the way na he mundu anjirite uguo nona mundu utari discipline ya mbeca stingikara hau stingikara koje mundu utaragira mbeca cirakaraga watwika uguo niki watutarira hau niki ugaciuria niki hakiri kindu kingi giatuona niguo ithona kiritho rimwe ta bikibiki muthenya ni atuona no menye atuona no ariria thiri kuota kaito kana nine
muthuri ri ataragira mbeca ataragira mbeca na ngwire ungiaga handabu na mbia nduri handabu nima that is for sure Tema. Itingĩikara hau. Itingĩikara. Nĩma. Na itingĩkwenda ona hanini. Very true. Na nĩ ndũrĩku, mbeca nĩ ndũrĩku Saimo. Na itiendete mũndũ ũtaracietha, tondũ citiethaga mũndũ. Na citiendaga mũndũ nginya atĩ ũracigweca gũtagweta nĩ mbeca. Atĩ ũtindage ũkĩra andũ ĩnacio. Ningĩ rĩu tũthuri rĩu tũgũkinyia mĩaka itũ rĩ. Nĩgũkira tũkiraga tũkarutĩrwo wĩra nĩ mbia. Nĩguo. Rĩu tondũ na ithuĩ nĩtwarutire tũgĩcietha rĩ. No kũneana. Rĩu na ithuĩ rĩ cikatũrutĩra wĩra. Wakĩigua mũico wa mweri rĩ nĩ haingĩra kanyamũ. Na ngwĩciria hau nĩ hega mũno kũrutĩrwo wĩra. Nĩ kũrutĩrwo wĩra nĩ mbia. Kũrutĩrwo wĩra nĩ mbia nĩ kwa andũ arĩa me hakiri. Na ndũrutagĩrwo nĩ mbeca ũkũrũ-inĩ. Ũrutagĩrwo nĩ tondũ wa mũthingi wenjire wĩ mwanake. Nĩguo. Rĩu nayo gĩkinya ũkũrũ-inĩ rĩ nacio ikakwĩra horera rĩu. Reke tũkũrutĩre wĩra. Rĩu reke tũkũrutĩre wĩra. Ciga gũbanga. No na athuri ona tũtiendaga nyingĩ. Nĩ tuonage o maya. Matano. Mũico wa mweri. By the way, ta makadonire thikũ ici nĩ ta mabataro ma athuri na manake nĩ ta matarahanana. Matigĩhanana. Nĩ ũrakora anake mena expectations igũrũ mũno. No mũthuri matirĩ mena expectations igũrũ no matirĩ na mũthingi. Nĩ expectation icio rauga ci igũrũ rĩ. Ta rĩu mau matano waigua rĩ. Kahena investment yona ĩmwe hau. Gatarĩ ambe arĩhe nyũmba ta igana rĩa 50. Na waikara nyũmba igana rĩa 50 ene yake. Can you imagine? Ucoke rĩu rĩngĩ ngari he maũndũ ũkũmĩka ũguo ũgũrĩre gĩkari gethe thuragie bara. Gĩkanyua maguta no ndũĩ no wĩthĩ niĩ ndimabulĩmaga. Rĩu macio matano ũragweta agĩka mathabu make mothe arona rĩu ona ena deficit. Rĩu niĩ ta rĩu ingĩona tũu rĩ. Tũu. Nĩ ngacokia merĩ o harĩa gĩtwe. Kamenya rĩmwe rĩ nĩ rĩakwa na arata. Nĩguo. Na ngacoka kamenya mũtumia wakwa rĩ nĩ arĩ arata. Kamũtheca igimaka. Ĩni. Rĩu rĩmwe rĩ rĩrĩa gũikaraga nyũmba. Nĩguo. Nĩ rĩa kũhutagia mwenda kani. Nĩguo. Mweri ũgeka atĩa? Ũgathira. Kĩngĩ ndĩrenda. Ati kĩndũ kĩngĩ ũrenda. Nĩ ũthomithie. No ũngĩkorwo ndũigĩte mũthingi wa gũkona kanyamũ kau. Nĩ ũgeta Ngai na mĩheo. Nĩ ma. Nĩ ũgeta Ngai na mĩheo. Gũtirĩ ũndũ ũmakagia ta ũcio. Ndĩrathire andũ ira njĩtĩtwo nĩ athuri. Maja maenda tũmĩtĩ tũrarĩ hau. Tũmĩtĩ? Tũrathemirwo rori ng'ima. We ũrainũka na kĩndũ. Tũmĩtĩ rori ng'ima. Igua. Rĩu ũmũthĩ hatinda andũ erĩ magĩtinangia mĩcobe ĩrĩa ĩratigarire ngũ. Citagwo mboro na hena ngũ. Ngũ icio cigwo gwakwa na njĩbe itigwo nĩ ũndũ wa hetũkĩri. Nĩwona kanyamũ. Ũgakomia kanyamũ mũhuko. Wacoka wetwo nĩ Saimo ũgoka haha. Ũkona kanyamũ. Ũkona kanyamũ gaku. We umĩra ũguo gatwara gakari kahora. Ndũgateng'ere gũtirĩ kwa mũndũ ũrathiĩ. Ona we ndũrĩ thima muoto. Atĩ handũ wathiĩ kũhoria mwaki. Nĩguo. Thiĩ kahora. Ũkĩririkanaga barabara ici citũ you can die right. Ona kĩrimũ kĩgerete mwena waku tiga kuga ndũkwehera tondũ wĩ mwena waku. Wetehera. Nĩguo. You can die right. We. Niĩ njĩrĩgĩte kwambũrwo nĩ ta kĩrimũ ta kĩwauga. Ndũgamĩte ũguo ndĩ jamu-inĩ. Akiuga ndarora ũguo ngona hiũkĩte. Rĩu rĩ thiĩ na niĩ na ũrimũ wakwa rĩ. Ndũkwehera. Ndikwehera ndĩrakehera nĩkĩ. I am right. You die right. He kaũndũ Bishop ndĩronire. Ũgakora rĩngĩ we wĩ mũtungatĩri na hena mũtungatĩri mwenzako. Mwĩna conflict keho. Rĩu kaũndũ kau atĩ marathiĩ gũka-address na pulpit-inĩ. Nĩ kũnyihia tombo. Andũ arĩa mokĩte kanitha matigũkaga kũigua differences ciaku na mũkango na arata aku. Megũkaga kũigua kiugo kĩa Ngai. Na no mangĩhotire gwĩthomera mũciĩ
meguka kuigua something we call revelation that God has given you. Niguo. So if you don't have a revelation, don't waste people's time. Just sleep. Thia he muhunjia ndironire akiuga bla bla hindi one kanitha-ini. Urathi kuuga uhoro wa muhunjia ungi wake. Ni uhoro wa Ngai uhunjitio ukarikia. Nigetha wanjirie gwiciria uhoro wa andu angi. Igithio na tukiaria andu ri mundu wa gweta ndakora we ni ndigwetaga mundu. Riu no hau no ngwete. Ni ndigweta. Me I compete with myself. I know. I don't compete with anybody. Yeah. Weligi yaku. Ni ndikoragwo ndirigine yako. Niguo. Na nĩ nyonaga ta itakoragwo thiĩte ũru. Ndũthiĩte ũru. Agĩkorwo nginya majenzi no maragũbatara. Kwanja acio rĩu nĩo kĩboko yao. Nĩguo. Manjĩra mzee simama katũrĩa karĩra. Rĩu nĩ he handũ njikaraga kamũtĩ rungu rwa kamũtĩ magoka ta igana rĩmwe within a minute. Nĩguo. Nani ngakĩmahe ũhoro kahora. Kahora. No ngũria tele Bishop tondũ nĩ njũĩ wanakorwo kuo thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ wa bũrũri ũyũ wa mawathani-inĩ maingĩ rĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ kũrĩ gwakorwo kũhana to gũtirĩ ona hĩndĩ kũngĩakuhĩrĩrio ũũ rĩ nĩ hĩndĩ ya Moi na Kibaki nĩ hĩndĩ ya Moi kũngĩonekire thĩna ũyũ no akĩũhĩga agĩcenjeria harĩa igũrũ koguo rĩu na agĩka ũrimũ rĩ ndawanĩkaga. Okay. Uguo gũtirĩ gũikara ũrĩa gũikarĩte thaa ici. Gũtirĩ gũikara ũrĩa gũikarĩte thaa ici. Rĩu bũrũri ũgũcoka ũrore nakũ. Bũrũri ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ. Ũgũikara arĩa marawananga megũkũra. Ũyũ ũrĩte andũ aingĩ. Tĩri. Bũrũri ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Na iria kiro rĩtigũtiga kuma ũrĩa riumaga. No kiro. No kiro. Tombe iro. To mwagathiĩ nduka-inĩ akagũre mũtu. No hande waru. No gethe. Na mbembe ciakwa na thĩe. By the way, ũndũ ũrĩa thaa ici ngwĩciria nĩ problem andũ aingĩ mareka atĩ nĩ tondũ wa gũkorwo income yao yothe yani nginya kĩrĩndũ kĩao gĩothe gĩa kũrĩa rĩ kĩroima nduka-inĩ. Bas. Nona kau nĩko gathĩna karĩa kanene. Rĩu ndĩrarorire mũthenya ũngĩ njikarĩte hau hakwa nja. Ndera mũtumia ndaigua ndamisi gakima ndirĩaga ngima mũno. No rĩrĩa ndĩramũrire thondekera gakima aranjĩra ndĩrakũthondekera na tũnyeni twa mĩrĩo na terere mĩrĩo nĩ rĩagwo na spinach. Ndĩramũrire rĩu icio ũkũruta kũ? Anjĩra ta rũgama haha ndĩrarora hakwa igũrũ ũguo nĩ ahandĩte ahandĩte ona tũrambatire nake njĩrĩga kwa ngũkũ tene njĩrĩga kwa ngũkũ tene mũno. Ndĩrathiĩ rĩu tũrakĩtua tũnyeni tũreka atĩa tũraikũrũka tũrathambio kandi ndarĩa gakima kega ũguo na ndinoima hakwa nja. Gũtirĩ mũndũ kwanja wĩna balcony wagĩrĩirwo nĩ kũgũra nyeni no ahande hau. Tirĩ mũndũ no ũmwe. Actually ona kĩrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ ona ũndũ ũrĩa rĩngĩ ũtangĩkinyĩrwo mũno nĩ thirikari nginya kĩarĩ no ũrĩmi ũcio rĩu na noguo ũngĩgũteithia. Na noguo ũngĩgũteithia tu atirĩ ũndũ ũngĩ. Thaa icio ũraigua kambuni ya mũndũ nĩ aingĩrĩrwo akerwo rĩu KRA nĩ ĩragũbatara mirioni 15. Ũrute kũ? Ũgakora nĩ kahingwo. Rĩu mahinga o megwĩteithia nake ndineteithia matineteithia. What's the benefit? Andũ Biblia ugĩte atĩrĩrĩ rĩanai na mũtikaninane. Rĩu aya mena tũhiũ twĩrĩ twa kiuno na rwa njora na ithana ũrĩa kũgũtha mũtwe. Gũtirĩ mũndũ ũrendwo onwo akĩambata handũ nĩguo andũ marĩane na matikaninane. Simple. Wakĩnina wanina na ndwĩhota gwakwa na wĩna gwaku. Ndũtigane na niĩ ndindikane na gwakwa na we ũtindikane na gwaku. O kũrĩa arĩa tũraciara magacemania nao manjĩrĩrie tũrorania kĩ ũnjũrage. Ta rĩu ũngĩnjũraga niĩ ũngĩteithĩka nakĩ? Hatirĩ. Na ndĩna gwa gũthikwo. Na rĩngĩ nawe ũranjũraga ndũrĩ na gwa gũthikwo. We wa gũthikwo kaburi. Kana gũcinũi. Don't compete. I don't like competition. Don't compete. Nĩguo. Yeah. Competition irehaga bara citarĩ na magũrũ.
But then so long as Ngai ni akurathimite ni ona gya kuria gya kunyua gya kwe family yaku maundu macio mangi maingire ino nyamuneire kundu kuringi gwa kunene gwa guikara gutukira kuria cikaraga by the way ungirora githaka ni kinene gukira gitu tondu actually percentage ya mai na ya mititu nyamuneire undu cioi tutoi uriku utiri undu cioi ni undu cioi tutoi utagikora muruthi no mugitwarwo rihabu ugucitie bangi ukagoroka no cire ya mahuti macio ku nima utagikora mbogo itwaritwo njera ati ni ari pakana ka njogu ona kayo kajo ndengere bona kayo 25 ino ndia thitago nyamuneire undu cioi nima ndugikora ati mbogo ni arugirira mbogo mwenzake no ono twagitire ugithi githaka-ini ri ndore ngui citu micii utagikora ngui ya njamba ikahaicirira njamba very true ona thengera ni njuru biu no imwana ni ona nginya kimwana kirageria guthita kairitu uguo ni uria kiahuthirirwo na ndio kihuthikite brother ngwiciria ni meciria ma mundu anga mathire muno ti meciria ni thina wa kwaga foundation na ithuĩ rĩu tũrekĩra na foundation ri ũkaigua akurubu karanyitana koiga ũcio nĩ mwaganu arĩa wanjĩraga atĩ ũcio nĩ mwaganu Ngai rĩu ũyũ aragia atĩa rĩu ũngĩ wanjĩrire atĩ araria ũguo nena manyeni ma mathiko marĩa athiĩte tarĩ thamba magego ukuria ni tikithikiriria kuria ni uri wathikiriria ri ana ta ngari iraire kugirwo ni ngui runa ngari ingi ana gatae maku uguo ozi no uraiga ndangithikiriria ukarigo riu kotangika kaundu kamwe kega ndurenda saimo ndurenda kuria tiga kwira uria kira nona riri ona tondu ndiramwenda ri na umenye nowe kirarora gigi kujaji ugaga atia riu kira silence is a weapon and it's only the wisdom that God has given us that nobody can comment about your silence matigu ikina asa ndwikirire Simoni we nyamaza ye utiro githumbura na andu wiroragire maũ mona tarugo udehaga studio na aku kaigwa Simon ndio ni kiaheagwo ni kuria don't comment niguo kira niguo no rora uria athikiriria kumarakwira very true kwina andu mareha thina muno karora uria athikiriria kumarakwira ngwire ino ni bishofu ni nda akiri handu ndirathire ndiraingira office na mundu munene akinjira we ni ngwirораgira mwena kuria we na ndwirika kumurehe we ureciria ndatamburirwo atia no ndu atamburagwo nundu waku ti undu wakwa no menye watamburagwo nundu uria urehaga ona tuiritu twari hau tondu ni twahandite tarambe kunyonia ndingikinya haria ri riu uria ona niwe kamurango kauria kahinguragwo uguo ngiuga aya Simon ukaja ni ngwirораgira mwena kuria do you see that twina andu aingi muno mena itio andu matige kwerekeria maitho mao o hari andu matari na itio mari mageciria ta thi yathira niguo ndikanona ndirikanaga Elijah ngwiciria ni thiini wa is it Kings chapter 19 or something second Kings kana first Kings whatever no anyititwo ni stress nginya akera Ngai nie ndirona ta ari oninyika ndigari juraga riu njoragona Kerokira funda no ambe urie ndina ngi mau matari wambe urie irio no nyue ndina ngi magana mana matari mainamirira mbari my question is mariko ndi matiari oku no ni marona maundu but matingiaria just keep quiet no Elijah ni kinwa ni athire ni oragiria andu ene ikiri atia ni ceririo onire thina riu ndona ta hanaga mundu ucio kugwetete ngaruia
Ondo ende akanyaririka irorega kuingira eno one ngĩingĩra ui ndona ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ either ĩingĩre kana ndĩingĩre na ithe hau tiho rĩu kĩrĩa na ithe ti mĩaka 10 ndĩragũbatara rĩngĩ wĩke atĩa we nĩ ngũria rĩrĩ athuri kĩrĩ kĩrĩa athuri mahekete gĩtĩo rĩ manyitane atano makore mwanake ũcio mamũhe kĩrĩra gĩa gũkinyithia kĩna gĩtĩo ndĩgĩtarĩka ndũngĩhota gũtara mũini niĩ gĩkiraga ngatarwo we wĩ mũthomu ena tofauti nene mũno no Biblia yuga atĩrĩ mũndũ mũgĩ mũtare na nĩ ekũhĩga makĩria no rĩu eko ti mũgĩ ndangĩtarĩka no he athuri eho erĩ tani ngũmagweta mũndũ ta Mũigai rĩu thikũ ici ndiguaga Mũigai akĩaria mũno maũndũ macio ngwĩciria Ngario nĩ abatiĩ akore Mũigai ndakĩonaga arekĩrire bũrũri na mũndũ ta Gĩthae amwĩre mũthuri ndĩtwaragia rĩu nĩ ithuĩ atũigĩte nduka cia iratũ na tũgekirĩra na gwitũ no kũrarĩo na gakari no tũrekĩra betũrũ na tũgaikara wega no kwaria mũno twana tae andũ mũndũ ũrĩa ugire politics is a dirty game nĩ mũndũ wonete kũnene no rĩu nĩ endaga rĩrĩ ningĩ tareke ngwĩre kaũndũ kamwe ndonagwo no ngĩrwo ndũrĩ mũthomu mũndũ athomaga kahora ũkaprove andũ acio makwĩraga ndũrĩ mũthomu wrong wĩhithĩte chini ya maji nĩguo o rĩmwe ũkametera graduation nĩguo ti gũthiaga kĩrathi ndĩ kĩrathi nĩ hĩndĩ na nginya tiga kũrĩkia kwanja to ũhoro wa gũtinda ũkĩĩkĩra mitandao-inĩ ĩno rĩ ta rĩu ndarĩ kiumia ndarĩ mũkũrũ wa Nyagathanga nĩ ndĩronire ga video kau gagĩtrendi mũno na ũrokĩrĩrwo na njĩra nene mũno rũranjũkĩrĩra kangoma gwaku tarĩ akiri we tũ-comment-inĩ niĩ ndathiaga gũtwara mũtumia wakwa akone mũkũrũwe wa Nyagathanga na ciana ciakwa rĩu arĩa twakorire makĩina rĩ ndingĩmeta ngui kana ndĩmete ngoma no mũhaka ndĩmonie ndĩrĩ o hamwe nao no he kĩrĩa gĩkũndehe rĩu ũratinda ũgĩkomenti na ndũragũrĩra nginya tissue na nĩ acirigirate wa komenti kĩ mũndũ ũtakwendagĩa kwaria katangĩndora ũguo anjarĩrie akona mũndũrũme ki nĩ hakũritũha tinda warĩtie wĩhithĩte nakũ ningĩ kamũkũrũ wa Gathanga ndathiĩ rĩ ngui ndĩrakorire ũrakorire andũ rĩu nĩ kũrĩ andũ maronaga tarĩ ũndũ ũcio ũrekĩra hinya ũrĩkũ kĩũndũ kĩu that's none of my business mũndũ ndaiguire wacinũrĩra o hau atĩ ahoroki nao twĩke atĩa nao amwĩra ndũthiĩ ũmorie nĩwaririkana niĩ ũhoro wakwa rũtindaga wĩigĩtwo tondũ nĩ thũrĩte nonsense and I don't entertain shenanigans or mediocrity of life nĩ nyendete mũndũ ũramenya nĩ atĩ areka na kũrĩa arathiĩ nĩguo niĩ wanyona tangirĩra nĩguo rũmbo ndainĩte atĩrĩrĩ ũkũthĩ ndĩ mũgendi ningĩ ndĩ mwĩtũkĩri ndikwenda gũikaikania na mũndũ ndĩ rũgendo-inĩ tiga kũhatĩka haraya na niĩ tondũ thĩ ndĩigana rũĩ tiga nĩ nene no nĩguo ũtigĩte andũ arĩa angĩ othe okona kuria no we ũngĩkomenti ũhoro wake na nĩguo nyarirĩkire nĩ betũrũ komenti-inĩ acio marahaithia na maratonga ũtukũ na mũthenya kĩrimũ gĩkĩ banaku kenyaga video kau no rĩu ũkĩona kuria rĩrĩ uiga thikũ mekĩra hinya nĩ anyũkwo mata ciarĩtwo ũrĩa ũciarĩte
I don't have the same faith with them. But mukuru anyagathanga ni kiria gitu ni ciraini itu niguo. Yeah, it doesn't matter who goes there. Riu no acera mucio wakora ngui utuikaga ngui. Ndutuikaga ngui. Riri njuri atiriri Bishop. Oh, igakaga video kau. Yes. Him not having shoes tradition. Ndewe ni judu ikaraga na iratu. Ona haitakiri. Haya. Haya, riri mundu rauga atiriri. He handu raugire no wagutharuhia. Kai kugutharuhia hena thina ni itakiri mwana. Okay, riu no menya. Ni no nyue ingienda. Okay. Yeah, kugutie gutinda ugitindirira hau. Ni gutiri njohi tanginywa korwo no nyende. Na ndina mbia. I like how he's connecting with Mother Nature barefoot. No digwiciri harari no ndu othe guikara maguru. Nothing. Nothing. Brother, reke ngwire. Ni itua twatuire gutiga gwika maundu mamwe. Okay. No ti kuhota tutangihota. Yeah. Okay. Ni itua. Ati waugaro Bishop tiga kugo. Ingienda. Ungienda. Ndungingiria. Okay. Yeah. It is up to your choice. Yeah. Nake mushirika waku ndagirwo ni kurumirwo. Ni itakiri ni tutiganaga nake Sunday. Okay. Tugacemania Sunday. Aka ndukumwira riba. Ai. Ni gwakwa bundithanagia ugima. Okay. No gukuria meciria. No rio gwika hote guikara guku thi wegega. Gukira uria uikarite. Kuhitukira kiugo kia Ngai. No nie ndire wocimani. Ndinda ngucotheire na thutha uri metha cigana. Uthugumire ha. It's none of my business. Wakirora waste yake. Ta imagine mundu arorete mai maku riu ageta press conference mariririe mai. Because what I did yesterday to me is a past tense. That is past. Why should you remain there? Don't you have anything else to do? But I think it's also good otoreuga mundu ikare maisha make na either ni muhunjia waku kana no mwito calling ni tofauti. Yeah. Etigo. No tie kujiguira thanie. Yeah, ndi ura ujiguagira. Ngori atiriri kiuria kenge Bishop to ni njui ni maundu maya. Ni is it right for ringi tari wewe Bishop no korwo ringi wi muthuri wa kiama. Riu ucio uguo wauga akiriguo hana. Ni ngiri muthuri wa kiama. Na ndi muboi wa mbere ya thume na marika mere ma wathani ndi wa maina. Na ndi muthuri wa horio. Kaundu kau ungikaera mborete tondu ni kuri ringi mundu. Gutiri mundu ingera kora mboretera nie. Asa. No. Ti undu waku. Ni undu wa mwiroreri ri. Ndagakona tuhakiri tutangihura kibiriti. Atiriwe ndirateanga mahinda makwa kumwera mboretera. We nikio twi haha. No. Akirikio twi haha. Tondu riu ni kuri mundu ungi. Sumwage mtama. Kwa? Okay, enda agithi kuri athuri. Yeah. Kwa pitao. Not you. Ni uru naki. Ni horona ndi mwenyuku. Hau no ni ndacokera maundu-ini makiria. Ni horona ndi mwenyuku. Atiri. We mugima. Ni njui hindi ya guthi kiama, ni njui hindi ya guthi kanitha. Ni njui hindi ya kwaria cia kiama, ni njui hindi ya kwaria cia kanitha. Uguo umenye uria ugucep line icio igiri. Yeah. Umenye uria uguikara. Ndegete gwikira ndawa ya mutwe niki. To ukiona ta imuguruki. Kwi maundu ngika wona ta wi muguruki. Nikio ithuĩ tumekaga no koneka uria hatondu ndawa ĩ haria hagiriire, t-shirt haria hagiriire, ngobia ĩ haria hagiriire. Ati wanjira wi mumbui wa mbere ya thume. Marika mere ma wathani ndi wa maina. Kedia ukiria hau tondu. Na ndi muthuri wa horio. Okay. Ndungata ya kiama. Na ni ndonyaga haria kiama kianjitikiria. Okay. Na ndi muthigi wa kanitha. Okay, he handu utangitonya. Kiama gitangigwite. Ĩni. Okay. Macio ndiwe muno riu na icio itahagio. Nikio ndingikiria hau. Ndungikiria hau. Okay. Orandirio mugikuyu ni ndiramenya he handu itangikinya muno. Ame wenda riko kamea mau mange oke. Na kiama gitingiragwo ni agieki. Agieki ni arumaru ma kiama.
tondu rarehe mburi rio ni athuri hatari mbari yanyu andu mokite na haria handu ni makari maria maingira botige urehere athuri mburi na mutungi wa muratina na tia mbari yanyu tondu cina goro marie na mainukie na gwaku gutire nyama kio kia magithurutagwo ni agiiki ni batigo makinegena Rua giki ni ahonoku tondu nio makinegena ni tiga kwikira don't put words in my mouth ndakura don't put words in my mouth ni riu uri mundu kiaria riu wagwe tondu ukaugaga ni ndauga mundu mugeni akiri mihere yohoro oti wikire ti tondu andu aya batikihuranaga na kia ni ahonokire ni ndiu ni amahuranaga nakio ndauga gitirutagwo ni athini ni mokeigwa hau Ero agiki no kucuka itonga. Haya, ngoria kiuria kingi. Kiuria na riu ndukae gucokia bicofu. Njokerie tu. Taru njuria atiriri. Do you new advocate agataru uhoro wigie kuhikia tatumia ri? Ni muno. Muno no hikani. Mundu ri wagi no gukona mutumia umwe akiri murori wa maundu ma kanitha rutani. No aya ange wagi no gukona 12. Okay. Thina ndugakone kumakomborera. Okay. Nuguthia athara. Ndirere togo ni muhunjio ngi no riu ni ndi murori wa maundu ma kanitha riu. Atumia riu kumahota atia Ngai ui mwathani. Atumia thiku ici ri ona matirabatara kana uramahota. Matarabatara kana uramahe mbia. Iria marenda tondu mena mukoroko. Na ndangithura kuhika ona wa 50. Akone uramunengera 100,000. Ati ukimugutha ruhi uramugutha na 100,000. Ndangiaria taru he mutumia wa nguotire ha kinjira Ngai ombire Adamu na Hawa ndombire Adamu na Neri no aria uge wake wakinyite tondu Ngai ucio no wari Ngai wa Ibrahimu wari na kaigana Ibrahimu ni angiko nginya akomaga na maid no wari Ngai wa Sulaimani ari na kaigana ugo tiga murori wa maundu ma kanitha gutire kindu kiuru ta gutura urete kavasi kamwe uguo tondu ri handu hangi uwi Hero boro ini rone mweni akaina atiriri. Ni gwendo nyite ciugo. Na ndugetue ni uwi gwenda uthikiririe. Ndaturaga thino ndarieta mutegi utegete nyoni. Aria ndo imirire no aria ari uinga muingi kana ta mutegi utegete nyoni. Ndihongirwo ni mahinda makumenya Jesu ni muhonokia ni mukuri wakwa wanjoire ndija yohoro ria wama kindugamia wega njira ya muoyo no hindi yori ndi hau ndaumirire ndeciragia ni horo wa mwikite atia no ni irimu ciari no ni irimu ciari ho riu andu aingi amathiukiirwo ni irimu ina thuti na ina ngari nene taru ngori atire bishofu ingikorwo taru ni ndi Simon for example ndi mushirika waku na ndina mutumia tuge ndenda kuhikia mutumia ungi njuke ngwire ni ndenda kuhikania ringi ni maundu mariku ngirora kuma kuri ni hatiri undu ingirora no gukura thio hikanie no certificate ya kanitha no heanirwo no heirwo na mutumia waku wa mbere ndungiheona riu haha ti kire-ini aca ala watho nduti tutiheanaga certificate ni undu wa kanitha certificate tuheanaga ni undu wa thirikari I'm a government representative no marathime wita mu kumarathima ni ngumarathima akiri guo ona hari ohiki-ini mutheru ri akiri kumarathima ndamarathima no certificate ndamahe on behalf of the government haya ugo mundu angienda certificate mundu tai na marriage certificate no ni nake arumirire procedure ni uthie nginya kwa AG wandike urihe uge no urakwira uragwikithio hiki arorwo kana ni muhe license wikirwo right nguna certificate ithatu cithie ciandikirwo kuu utige mwe kuu uke na mwe njige o file ni ya kanitha na mwe ngakuhe muthenya wa hiki utite thina uria twathia ukamitarurira kihoro ni gwacenjirie aure no ni nganaga twi nawe tondu utukanagia maundu nginya gagutukania ni ndungihota kundukania by the way ngeragia gutukania ngaremu ni ndungihota kundukania ni ndoria mundu kiuria riu hau ni ndungihota kundukania ni
niĩ nĩ ndĩũĩ nĩguo na niĩ ndĩ mũthomu na akorwo ti mũno. Reke tu address kaundu gaka ti kaundu very kiria muno no gateithie mundu we internet-ini tondu ngwiciria people are very different very desperate he andu meho ndirona me online na maundu maria marera andu ri taru he mwire tu ndirona gakira andu ni kaundu ka wana bijo ndi njui gukona ge ka wana no teithie mwiroreri tondu ni kuri mundu arauga ucio ti undu muru areraga na ngwiciria no wonete kairitu kau hihi wikorwo wina mundurume waku ningi ni orite thie woe beetroot na ki ucoke woe kahinda gaku ka mweri ka ukoroge no wonete kairitu kau karari uguo ndiroragire indo imwe no riu ndronire comment nini nyenda kwirorera no karora response ya andu yani andu ri undu ucio arauga ti ngoma na ti undu muru nona na ni ugukihuthira tumahoyo tunini turia gwikwira riu ri undu ucio ni uraona ta do you believe it okay riu ni wa mbere ona ndingitikia undu tocio bas na ni ndina kuria ni undu wakwa then ona cio marenda gwitikira ri na makenda gucomment na gwitikia ri ni andu magite background kana fallback position ya ugai muthingi very true no wakwaga muthingi ri no uthunguthio ni Tom Dick and Harry kai andu matauma guku magithie Tanzania kunywa munyamu uria wetagwo ate kwa ruriondo no nagaraini ura ciakoretwo ciaritwo niki uracaria kiama handu ha kiama gigucarie na Biblia yuga atiriri ciama na moriru cirirumanagirira na aria metikitie kuwa wa mbere aria metikitie no muhaka ni marathie nigetha ciama imarumirire niguo citirikoraga aria metikitie maikarite thi ni gutwarana itwaranaga na tinyu murithia gucia aca tinyue ni gutwarana iratwarana na inyue you get me niguo ningi riu uhoro wa kahinda ka mweri ri ni waste bacoka ujenjoe waste njokienda no ni comment section ndirarorire ndirona what kugio utakoja ndie mai makwa atakire urari na ni mundu ungi urari no why should I do that ndirahitithia mundu ucio ungi niki no uri ukahitithia kamwe gatutu it is working yeah it is working for them but it's for a short time yeah indo iria wonete na njira etari ya mana ya kihoto ihana ta ngware komerire matumbi maria tareketie he kaundu ndironire makirwo nginya ga gwetha indo ati wenda wone mbeca yeah enda nyone mbeca ndambe arute ucio raugo ndambe arute andu ao aruta brother ciake na sister ciake ruo ke aturute ndurute wira brother akona urenda ni ndakena ni ihinda riu twaikania na ndainuka ndi murakaru niki ni kaundu gaka wanjira ga thutha kariko gaka ka mundu urauga andu maria kahinda nigukuonia orore ndukanyonie nie ndikwera kuona nie nigwenda wirorera mutwe wako uigiraga kiria jitikiritie okay kiria itetikiritie gia guthukia na guthukiria muthenya I don't deal with it niguo otherwise Ngai akorathime Simon he undu wa njira wa bata muno ati mundu wothe wi hau na ngwiciria no ituike kiria show ya muthenya wa muthi acha mdomo mingi silence is never misquoted niguo let me use a proper diomatic expression niguo wajira winire ha indira ihugo ta mukori karonda etari hinya nyuake muju no tikuwa ndenyotokaga kwona kio etari hinya etagira ici ngeithukie mai ethie nywe muju ego ke kanywa muju no athie ndawa okarika niguo eke inukira horeire niguo nie bara nie kwa jondoro no mwongitumanie nyorane na borithi ndungienda na igoti kana ndwarwo thibitari ndungienda ni ndingenda hakuhi nani Simon niguo no ungienda gutiri no riu ri andu maretonyie mundu atekumenya agithi gucaria tondu andu angi mararifu kiria thina uria twinaguo ni thina niguo saitani muru ngome iyo igwitwo thina tondu andu aingi maracaria hard to mouth very true cia muthenya ucio riu cia muthenya ucio ona gutuona cia muthenya ucio na ngirwa ihiga kuguthe no akuguthe ni egukugutha one matano ma muthenya ucio ni thina thu ya maundu ma mothe ni thina Ngai akurathime Simon amen
I appreciate you. Thank you very much. Man of God. God bless. Thank you so much. Bandigo hahora ugo. Thank you. Yeah. Kire dogu. Athie kunyua. Ai. Gacuru handu. Ketu ntukunywa gacuru na hau. Ngo kuonia. Ni we hare kari? Kamianga. Tuthie. Kega muno. Kare ka nguvu. Yeni. Hawajiru. Ni tiragutora handu classic. Yeni. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya Maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. Wi Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njuri urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wike uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha ugucia haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ndona fengi ta KCB Equity Bank ndona Cooperative ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunyua kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na mbere ya thimu 0724 33 3313 0724 33 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ngikihurira hihi no tumenye uria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwe karibu sana hura na mbeo ya thimu 0724 33 karibuni sana ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu ta muciĩ handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafengi gutire fengi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti ci ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo iria ciothe cibataranagia kwina cio
mikawa ira ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukunywa mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba ino ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate. Mko karibu sana, asanteni sana.